GBV. Wende ya kwibitithio gwa kamiti ya mwanya ya kuthurima kigumo na kibonie gia ciiko cia njuragano iria iratongorio ni munini wa mucirithania munene wa tene Nancy Barasa. Kamiti ino yugite ni itaukito kibarua kiria kiri mbere yayo no nginya ciiko ici ibuke kaimana. And we promise we are going to serve the Republic diligently. This is a task that calls for our collective action as a country. And with the background that we have, I am sure that we are going to do the best that we can and fulfill our mandate. Maya mokiterere ikundi itiganite cia kuruirira iboto cia umundu ciugite ona mwana wa kairetu akigitagiro wakabe ndagatigo na thutha amu onake no aratungio bareno. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Masi wadia wa Murithi. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa aroiga thirikari niretha njĩra ingĩ cia gũcaria mbeca angĩkorwo bũrũri wa Amerika nĩ ũkweheria ũteithio waguo kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO. Maya mokĩte rĩrĩ bũrũri wa Amerika weheretie ũteithio wa kĩgĩna kĩa HIV na AIDS kũrĩ mabũrũri marĩa mehokaga ũteithio kuma kuo. Minister arĩtio arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa kĩgomano-inĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe maminista a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa Afrika gũtamania ndereti ya kwagĩrithia motungata ma ũrigitani oro hamwe na honge ingĩ itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ. I have tasked the various state departments, the various programs and directors that have been involved or that will be affected by this, so that we can be able to map out and look at the impact in matters finances, in matters human resource, etc. And with this, we will come up with a concrete way forward in terms of interventions, of which we'll be able to share with the Cabinet, His Excellency the President of the Republic of Kenya, and see how we can move forward in matters intervention. Enablement of community health workers, where critical data and early detection and early awareness is important in building a resilient, healthy economy. We have equipped over 110,000 workers with devices that have been manufactured in Kenya. Partnership that is action-oriented, partnership that is trusted, and partnership that is collaborative and respected. Because we know that there is no single country. Mihango ya thirikari ya kaunti ya Nairobi ya kwe muci uyu uthio mweru ikoretwo githie na mbere kuma mweri wa Dithemba mwaka muthiru. Mamwe ma mogaruruku maria mendekithitio ni gutheria mabarabara, endia a miariro gutumwo cocoro-ini makahurire biashara kuo hamwe na uhaki wa rangi weru nyumba-ini cia biashara. Riu ahuria biashara, athii a maguru hamwe na anyiti itemi ni matũgĩrĩtie makinya maya, na oho kuga hari bata gutigirira uigananu ni wekirwo hari ahuri biashara othe nigetha gutigirira mubango uyu ni wagacira. Guku barabara-ini ya Moi muciĩ-ini munene wa Nairobi nikuo turakora Ani Wanjikũ uria ni mwendia wa iratu hamwe na aruti yake ya wira mari mihango-ini ya gwetha uboco. Ni atarĩirie gĩkeno gĩake kuona ugaruruku uria ukoretwo ugĩkĩka ni ugacĩrithitie mirutire yao ya wira. Mubango ucio ni mwega wa mbere tondu ni uratheria Nairobi, mithiire ya andu ni miega, riu andu matiragera kuria bara-ini, at least pavement ni itigarite ci space njega ya andu ya kugerera. Miari-inĩ itu na amwe a athii a maguru ni monanĩtie kuhĩmbĩria mubango uyu wa kuhumba riri muciĩ wa Nairobi ukĩrĩkana kuhuthia mithiire na mihango yao. Sai kama unaona venye barabara iko Wokas sai wa yuko kuna a little space yenye watu wanaweza tembea, na pia inasaidia pia city na kazi mzuri, haina watu wanasukumana. Oho nimendekithĩtie thirikari ya kaunti iyo gutigirira ahuri othe a biashara ni maigananio. Ona kuri o uguo
Ugaruruku uyu ni utungitio bara ukirikana biacara iria cie nduka-ini riu itire na umithio ta hau kabere. Nima Nairobi ni gutheru na guthenete biu ona nima ni gutheru no gutire mbia tondu ona haria murauga huka ni maratuhura huka riria meguku heki mururumo marehaga kia mbia ni gukoragwo na mbia ni uko gwi kwega huko no kora haha kiria ngai akwandikire no kio riinuka nakio thaici ni gutherete na gutire makumotion maingi no na haria ri na gwathera oguo ri no menya mahuka macio ni maturahagira na customer ndona mundu ni okaga hau agacaria kiria atarona akaigira guku. Nĩ thikũ nini tu thutha wa endia a mĩarĩro arĩa meheririo barabara-inĩ na kwĩrwo menderie cocoro-inĩ gũkaĩra thirikari makĩendekithia watho ũyũ ũrorwo kerĩ. Hihi igeria rĩrĩ rĩa thirikari ya kaunti kũgacĩrithia na kũheriri mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ rĩkũrũma na rĩgacĩre kana no rĩa kahinda kanini. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Tugicokereria na twina riboti ya mwanya ya uramati wa giko kia indo cia thitima. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Bururi wa Kenya nduri urakinyaniria ikero cia uramati wa giko kiria kiumaga mĩciĩ-inĩ na njĩra njega na ũguo giko kĩingĩ gĩthiaga na mbere na gũthũkia marĩa maturigicĩirie na kũiga mĩtũrĩre ya Akenya hatĩka-inĩ. Gikundi kĩmwe mwena wa Utawala gĩkoretwo gĩkĩũngania gĩko kĩa indo iria ihũthĩraga hinya wa thitima kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũcithondeka werũ. Mĩhang'o ĩrĩa thengia ya kũgacĩria ũtheru nĩ ĩturĩte magana ma mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Uramati wa giko ni wa bata makiria giko kia indo iria citumagira hinya wa thitima na kiria kĩoĩkaine ta e-waste amukĩngĩthiĩ tĩri-inĩ kana maĩ-inĩ no gĩcokerere andũ na mĩmera na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ kuona gĩkoragwo na cuma nditũ ta lead na mercury gatagatĩ-inĩ kaingĩ iria cingĩcũngĩrĩria mĩrimũ ngũrani. Gikundi kĩmwe kia andũ kĩũmbe kia We Center mwena wa Utawala rĩu nĩkĩanjĩtie ũngania wa gĩko gĩkĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũkĩramata na njĩra ĩgwete. Electronic waste ni indo iria twinacio mĩciĩ-inĩ itũ ta thimũ, TV, laptops, fridge, microwave na ingĩ nyingĩ. Ici ni indo iria hihi ĩvunjĩkĩte iria ũtarahũthĩra na ndũramĩbatara, koguo wĩnacio hau nyũmba kana wĩnacio makambuni-inĩ. Koguo wĩra witũ ta We Center nĩ kũ recycle tukolektaga from andũ ciũmbe na makambuni tugacoka tugoka tuka-recycle. Tũratarĩrio atĩ rĩrĩa gĩko gĩkĩ gĩacinwo nĩ gĩcũngagĩrĩria ũthũkangia wa rĩera na njĩra ya kũrekereria rĩera thumu rĩrĩa rĩngĩcũngĩrĩria mĩrimũ ya kũhihia. Then tuhotaga kũgitĩra indo ta ecosystem. Tena rĩrĩa ũngĩakorire nĩ wathiĩ ũka dispose indo nginya rũĩ waciri dispose rũĩ indo ta icio electrical waste nĩ cigũkorwo na kĩndũ ta metals ta leads na nĩ cigũtũma nyamũ ciria cikũu thĩ ciria ci maĩ-inĩ ciambie gũkua. Thutha wa kũnganio kũndũ gũtiganĩte ta Thika, Kiambu, Nairobi, Nyeri na matũra mangĩ kĩrutanagĩrio itũra-inĩ rĩa Mĩhang'o Utawala na gũthondekwo indo ingĩ ngũrani ta mindira cia goro, icicio cigatukanio na thimiti na indo ingĩ na gũtura mahiga ma gwaka, nacio plastic cigathondeka itingĩ cia kwĩriga. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũturĩra mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra na kũmahotithia gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Nĩ industry ngiuga tutingĩhota kũmĩhũnia arĩa mekuo, koguo mũndũ wĩ hau na ndarĩ wĩra haha hena wĩra ũngĩruta na ũhote kuona umithio waku ũtuĩke wa kuona gĩa kanyamũ mũhuko tondũ twa crowd ithuothe maobici-inĩ mawĩra nĩ magatuĩka nĩ magakundĩra no kwĩnja kwĩna mawĩra matarahitaji mathomo na nĩ wĩra ũrarĩha. No maya mothe matihanĩkaga hatarĩ mĩhĩnga, mũthogora wa thitima nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ mũno na ũguo gũtũma ngarama ya gũthondeka gĩko gĩkĩ rĩngĩ ĩkorwo ĩrĩ nene.
Turia thirikari tu igerie ku minimize the cost ya indo imwe ta thitima tondu of course niguo kambuni iran na ikorwo effective hena cost iria cieho na one ni ati he macini iria ciranaga na no ukore cikirana o muthenya koguo cost ya thitima ingenyihio na cost inge nyingi no ukore ni tugukorwo even more effective na more productive. Akenya riu ni moriti guthii na mbere na kuhimbiria utei wa giko na njira iri na uigiriki niguo guthii na mbere na kumenyerera maria maturugiceirie. Grifotrainol TV kuma Mihango Utawara County ya Nairobi ni njitagwo Weru wa Mwangi. Thengio muno Weru wa Mwangi ni riboti yaku njega uguo ya gutura mieke ya mawira. Thirikari riu ni thingatitwo iheage ciana cia ndigwa mweke wa mbere hari uheani wa kigina kia basari nigetha gutigirira cire na mweke wa kwigwatira githomo nigetha ciote gukinyaniria muturire wacio. Niretana rikitio ni gikundi kia Alekas kuma mwena wa Gatundu magikenerera ani Muthioma uria ni mwana wa ndigwa na uria makoretwo magithomithia na urarikirie kugia na marks cia kuingira university. Mwiruri wa Macharia ni muikariri giti wa gikundi giki na arauga ni meguthie na mbere na kunyitirira ciana cia ndigwa ithome amu githomo no kio muiganania. Nullified the new funding model. That nullification has been appealed against, and we've also made an application for stay pending that appeal to ensure that the cohort that is in place is ongoing, and administratively we are working on methods and means to ensure that the resources that the schools require, the universities require from the University Fund for Scholarships and from help for the loans are released to the students so that they do not suffer in any manner. So we will be giving you further details of the action that we are taking in the next few days. Tugicokereria na mehariria masafarirare mwaka uyu kunyita thinga. Oya kanya gaka twina special offers ari Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Kamiti ya kuhariria mashindano ma ngari mathe ma WRC Safari Rally ma mwaka uyu iroiga mihango yo ni thiete na mbere wega na irorete kurikirira. Kuringana na murugamiriri munene wayo Charles Gacheru ni megucenjia hari mashindano maya makahorithirio shafi kuma nyumba-ini ya KICC ginya mathie mwena wa City Hall. Oho mugunda wa Murindati mwena wa Naivasha na Ikuru ni wongereirwo mithungũko ya matereba mwaka uyu. Ministry ya mathako irauga ni nyitanĩire na kamiti ino gutigirira bururi-ini wa thagania mashindano ma gikiro kia iguru. One of the focus we have this year is to really make the rally more accessible to the spectators. And especially we have a big focus on the people who cannot really afford to come into the stages, because sometimes to access the rally, you need to be driving. There are few areas that you can access the rally easily. Hell's Gate on Sunday, Sunday the 23rd, that's an easy day to access the rally at Hell's Gate, for example. But we are setting up a public village at Morendat, which is just 4 kilometers from the Delamere shops going towards Nakuru on the right. We are setting up a rally village there, and the rally cars will be there every day. So some days they'll be there to compete, and some days they'll be there for autograph sessions. We'll move the flag off to outside City Hall. What that does is really make it more accessible to the public. So we want the whole of that City Hall way lined up with the public. They can watch the cars move out from the flag off into as they go to Kasarani. Muroreri rugathie haraihu gicokereria gukorwo mwena uria ungi wa studio tukiaraniria na mheshimiwa Joe Nyoto, senator wa county ya Murang'a na nowe muikariri giti wa kamiti ya githomo thiini wa bunge ya Senate. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes!
The more you refer, the more you earn. Now, Sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds.